ayokoragwo county assembly koguo they work for us and they are wonderful the children and we gimairagwo yumaga mutuine muthuri oni ne ndimwe at personal level ne to interact nake maita maige maundu-ini maya ma unduire ma ugikuyu na muno agatuika mundu wa thayu agwenda kuga tukite omuthi wa mbere tukungwire muturire wake miaka 81 ndironeka raithi tondu nginya kirikaniro gitwiraga 70 na by the way sorry DG do nona ni orugama sorry muno I'm really very sorry ucio niwe deputy governor wa Nyeri ne kuruga aga ne kugeira mutukanio nginya rugo na riu ahota guthie na mathina maria monekaga ma deputy magirwa na governor ngiuge ne jukite no getha njuge I join you mom in celebration na tondu na we na timu nene ndona ikarata DP witu ahenirio ni athungu akirwa agiotwa na tutu riu we ndona we na gatimu kanene riu ake mangethio guko nja mathie murimo ndio kuri angethie no we just want to humbly request the team Chiana my mother atigirwo 19 the other day 20,000 and around githurano gike twokaga 2012 hau uguo nigetha tuke githurano my father agethie no nake tondu ai na ciana nyingi ona riu she is 84 and going very very strong tondu na wacio ni tumekaga effort tatwandikanire no rithiaga who will be kissing mom per week per month uguo na kumwariria na gathimu tondu you have lost your dad but she has lost her lover and they are two different people kana tiguo so we wish you the very best your excellency tugucokeria ngatho ni undu wa maundu ma twagukinyeria twakwira you respond very fast na gutire undu ngetongiuga tiga tugucokeirie ngatho na tukamenya hau uri Ngai akuigite hena gitumi nguririkana ngithoma ibuku ria Esther kuri muthuri wetagwo Mordecai waturaga kihingo-ini na Mordecai riria ari kihingo-ini ni atumaneire Esther tondu Esther nake ni ahotete kuingira theinie wa nyumba ya muthamaki na agatuika queen akimutumanira akimwira rurire rwitu tondu rorete guthira na dictate ni irarutirwo ndaguthaitha we Esther uri hari muthamaki wiki uria wothe ongeka nigetha honokie rurire no ni ngukwira undu umwe ungiremwo ni gwika Ngai nwa gwetha njira riu nae muthamaki kuma okirima na uria geikaire na bururi tuge ono kiciragia horo wa bururi ukambagiriria ithue ni tondu kwenda ti uru kana tiguo ni ndia apply na no wega kugweta ne njugaga kainge ndire handu ndandikire application ngiciarwo kirima-ini no tondu turi kirima-ini na we niwe witu ri turugame hamwe nawe kwenda kuga maundu maria turona ni mega na mathie na mbere ona ungiona president mwire ithue ni tuiganeire no ria aratwarithia thirikari akone arathurire andu acio arathurire no wega reke marorwo mathurimwo nigetha tuheo the very best for this country na muno ta muthenya wa ira ndiraragia ndiroiga your excellency miaka twambiriirie na ngia njega thirikari ino turathie wania mwega riu ningi mwaka ni ona ni uratukanire majenzi na maundu maingi na turorete guthie gute mahinda koguo tungienda thayo bururi ni undu wa miaka eno etatu tigaru nigetha ona muhote gukiruta wira turorete 2027 na nginya hau naho no turakienda nigetha tugithie na mbere ngiuge ndikie na kwira kanitha na kiama wa mbere nie ngiciarwo ndaciarirwo ndi mugikuyu ngicoka ngituika mukristiano it is important tukaroraga maundu mau na tukageria gwetha uria tungihota ku amalgamate maundu maya marute wira mari hamwe tondu uma no nginya tu understand ati kanitha ono giuka kiria wekire ni kunjeheria unduire-ini wakwa na nikuo kuri maundu matakire mega kana mari maritu no ndwagireire kunjeheria completely nigetha riu ngakorwo maundu maya ni maratwara na ikenero ni ngathie ta uguo ndireciria muthenya ni athiete no na ni ngoro ndio mugikuyu koguo undu ni watukenia muno muthenya wa umuthi na nitukwenda kuga na ni njui kuri nginya mafatha maingi mari guku na nao no ma ascribe to this andu ma focus na whoever you are tondu no ngeria githungu arie githungu nginya kiria kia iniuru uri o mugikuyu kana tiguo na tondu turi gikuyu
rekei tukenerere ugikuyu uyu witu. Nie ndikwenda kwaria muno, ni ngwenda gugucokeria ngatho ringi Your Excellency, na njuge ugokaga kaingi guku ni kwa village na ni gwitu na ni tukwendete. Andu aitu ni mwihariirie nigetha twamukire muthamaki. Ni andu aigana makenete ni undu wa mbara iri ararwa ya njohi? Ni muriega, ni murakena ni undu wa mbara ino arwite ya njohi? Ekirwo ngia nai athie na mbere kuruta. Tutikiamukire muthamaki na kumururumiria na ngami na kila kindu. Karibu Your Excellency. Begi muno, tafadhali tuketi. Asante. Family ya muthamaki witu Charles Kariuki wa Kavue, muthuri wa Matathi maitu na ciana ciaku, mutungatiri witu na evangelist na kanitha wa PCA, athamaki aitu, atonyi, gamini, athuri a horio, a ndegwa na athuri aria othe me guku, andu a Muruguru muriega? Ngai ni mwega na hindi ciothe. Ngeithia iciarera mwathani agocwo. Mwathani agocwo ringi. Athuri thai. Thai ria keri. Thai ria gatatu. Asante sana. Our parish minister tumekuja